Kumana na itũmi itiganĩte kũrĩ ciana cireragĩrwo mĩciĩ-inĩ ya kũrora ciana, no ti wendi wacio na ciĩriragĩria gũkũrĩra mũciĩ ũrĩ na mũciari kana aciari nĩguo ciamũkĩre wendo na cigetanio na mũciĩ. Ciana ta ici no cigunĩkire kũgerera andũ ta Salome Wanjikũ Kĩmani ũrĩa wĩrutĩire kũrera ciana kuma mũciĩ wa ciana iria ciũkĩte kũrĩ we kũgerera njĩra ya watho kana adoption. Gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wakwa-rĩ, he handũ hakinyire ngĩgĩa thĩna wa mwĩrĩ. Na koguo ndagĩa na thĩna wa mwĩrĩ-rĩ, ũgĩkũra mũno ngĩkinya handũ ngĩrutwo nyũngũ ya mwana. Koguo rĩu kau nako nĩ kanjĩkĩrire hinya mũno wa kwenda kũ adopt ciana, na actually ti mwana kũ adopt ciana. Tondũ nĩ ndamenyire atĩrĩrĩ, ona ingĩkahika korwo nĩ ngahika-rĩ, ndingĩgĩa ciana. So ĩgĩtuĩka hinya wakwa wa kwenda kũrera ciana ta ũrĩa ngoro yakwa yeriragĩria. Ũyũ ti ũndũ ũkoragwo ũhĩmbĩirio igana kwa igana nĩ mũingĩ, na warĩ nditi ona makĩria kũrĩ Salome ũrĩa nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa ACK. Mũndũ wa mbere ũrĩa ndathire kwarĩria nĩ bishofu, tondũ nĩwe mũnene wakwa. Na nĩ ndamenyaga kanitha ndũrĩ position ya andũ matahikanĩtie kana mũirĩtu kũgĩa mwana atarĩ mũhiku. Akĩnjĩra we he will support me 100%. Ngĩmũria ekwenda twĩke atĩa tondũ ndikũhika. As in, ti kuga ndingĩhika, no ndikũhika tondũ nĩ ndagĩa mwana. Akĩnjĩra ona ũgĩtua matua ma kũgĩa mwana ndũrahikĩte, koguo tũgũkuoya ũguo ũrĩ. Andũ matiĩtĩkĩtie ũhoro wa kwaga ciana na kũrera ciana ciene iria mũtatarainie. Na koguo ga stigma kau ga cultural na ũndũire witũ nĩ gatũmaga andũ mone ta kũrera mwana. Namba igĩrĩ, andũ arĩa amwe manarera ciana icio rĩ, imwe ituĩkaga ciana cia kuma children home nĩ ithũkaga kana rĩngĩ igakorwo na mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Rĩu kaũndũ ta kau ũguo gagatũma meciria ma mwĩcirĩrie wa andũ rĩ, ũkorwo ndũrĩ wahĩmbĩria ũhoro ũcio wa atĩ adoption nĩ kũgĩa mwana na njĩra ya kwenda mwana ũcio gũtarĩ njĩra ya gũciara. Kĩrĩa gĩtũmaga ende kũrera ciana ici nĩ mweke ũrĩa ũkoragwo ũciũrĩire nĩguo ciĩkore mũciĩ wa kũrũmbũiya ciana. Rĩu koguo niĩ harĩ niĩ gĩkeno gĩakwa gĩkoragwo gĩ kĩiganĩru. Wa mbere ciana ciakwa cierĩ background yacio rĩ, yarĩ rejection. Nĩ iria iteagwo. Ũmwe ateirwo e kana ga thikũ 2, ũmwe ateirwo mwana wa mĩaka 2. Koguo rĩu kĩrĩa niĩ ngoretwo ngĩ deal nakĩo rĩ, nĩ kũma embrace nĩgetha roho wa rejection ndũkanamarũmĩrĩre. Koguo rĩu ciana ciakwa cierĩ rĩ, nĩ ikoragwo ciĩ mũciĩ naniĩ tondũ itiarĩ na mũciĩ mbere ĩyo. Na niĩ tondũ ndiarĩ na mwana ũngĩ rĩ, thĩna ũmwe ũkagĩra rĩrĩ, ũkorwo nĩ ũgĩte mwana waku wa gũciara, ũgacoka ũkarehe mwana ũngĩ. Rĩu hau nĩ hagĩaga kaũritũ kanini, tondũ mwana ũyũ wa gũka angĩũka eke kaũndũ gatarĩ kega rĩ, hĩndĩ ciothe mũgĩkũyũ augaga ngwacĩ ya mwana wene nĩyo ĩhoragia mwaki. Rĩu wonaga kana gaka nĩko kararehera mwana waku mĩtugo mĩũru. Ona angĩkorwo Salome nĩ ahĩtũkĩire mĩambato na mĩikũrũko, arauga ndĩngĩigananio na kũiganĩra kũrĩa agĩaga nakuo ona ciana ciake cikenete. Adoption is very beautiful, very beautiful. Na hĩndĩ ĩrĩa wagĩa mwana, mwana ndeyandĩkaga ti wa gũciarwo. Mwana abataraga kwendwo na kũigwo wega o ũrĩa andũ arĩa maciarĩte ciana maciendaga na magaciga wega. Ũndũ wa kerĩ nĩ kwĩra andũ gũtirĩ mwana mũru na gũtirĩ mwana mwega. Onawe ũciarĩte waku no atuĩke kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Gathoni karũgendo gaka gatikoragwo ge kahũthũ. Kwanja hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria rĩu gũthiĩ na ciũria iria imwe ũragio nginya nĩ arĩa maragũteithia kũgĩa mwana, onao nĩ mageragia gũkũria ciũria itũmaga ũigue ta ai ũũ noguo kwagĩrĩire gũkorwo kũrĩ, ndĩrathiĩ gĩcĩra gĩkĩ nĩkĩ? Because nĩ marageria kũruta kaũndũ kau ge thĩiniĩ wakwa kana mwana ũrĩa ngaheo nĩ ngahota kũmwenda. Na koguo wa mbere ingĩra mũndũ acarie mũtaarani, na mũtaarani ũĩ maũndũ ma kũgĩa ciana na njĩra ĩyo. Salome aratĩtĩrithia bata wa ciana kũrerwo na wendo na makĩria angĩkorwo mũndũ arĩ na ũhoti. Nao arĩa matanaheirwo na ciana na njĩra ya gũciara makorio manyitĩrĩre atumia arĩa matangĩgĩa ciana, tondũ o njĩra ĩrĩa mũndũ agĩa mwana nayo, wa bata nĩ mwana gũkũra na wendo na ateithio gũkinyanĩria matanya ma mũtũrĩre wake. Andũ matige gwĩtigĩra, kwĩna ciana nyingĩ mũno iracaria wendo wa mũciari. Koguo ũngĩoya mwana na ũmũrehe mũciĩ, ũmwende, Mwana ndarĩ hĩndĩ aririkanaga atĩ ndwamũciarire. Wa kerĩ, nĩ atĩ mũciari ũrĩa ũrenda kuoya mwana, ũtangĩikara ũkĩonagia mwana atĩ we ndũrĩ wa gũkũ, ndangĩtĩkĩra ti wa kũu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ Agĩkũyũ nĩ twĩtigĩrĩte mũno twana twa tũhĩĩ. Na twana twa tũhĩĩ nĩ tũingĩ mũno nginya mĩciĩ-inĩ kũu tondũ nĩ tũratigwo kuo. Na twatigwo kũu rĩ, tũkaga mwene tondũ aciari nĩ maretigĩra kũhe mwana magai. Nĩ atĩ andũ matige gwĩtigĩra kũgĩa ciana na njĩra ya adoption. Nĩ njĩra o ta ĩrĩa ĩngĩ, na adoption nĩ gũciara kuma ngoro-inĩ yaku. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Salome Wanjikũ Kĩmani, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.